buya atumia na airetu no hii ni kigitumaga airetu na atumia makoro makiromboyo kayo matagiromboya na njira itiganite ne matugirio ni watho guku bururi-ini gatiba ni matugiri na njira nene ni kigitumaga amwao moneta marahinyiririo no ko ni marahinyiririo ni kuhinyiririo na njira itari atia ni kikiu marenda maheo kiria rume mataheo kana kiria rume maheagwo ni tane na ibino ridikana na ushagire kwituke namba iti andu meri ni 2 kana nginya utorari mwe kwa na mbere guhuthira ni kifugo mugwanja kifugo idana karibu sana Jacqueline Jabi huko Inooro TV. Wega bwana umeshoki nitogeni na kudehe hatwariririo horo wigi atumia oneho hihi tukiajiriria dereti tumuthenya wa umuthiri kwa moni maku atumia ne mahinyagiririo kana mahinyiririo huko bururi-ini kana matihinyiririo kwa ihinda inene no njuge atumia ni makoretwo maimitwo miake muno mwena wigi utongoria tukirora no na niki na njiretagiete maimagwo ni maundu matiganite umwe wao gakorwo ni ati ni maundu ma kiunduire gukorwo ati ona ni maimagwo maundu maria mangihota guteithiriria o matuike atongoria matiumagwo ni mundu kiumbe no ni ati matura na maundu maria meko thiini wa wathani nimo matumaga atumia maheo mieke imwe na kuria kungi makaga mieke ya gutongoria tondu tungirora ikundi iria ci guku matura-ini ta gwitu ithiro ikundi ni nyingi ukaigwa atumia ni mareka maundu maiganona warora na makambuni-ini kwina atumia marahota guteithiriria makambuni magathondeka mbeca no tungirora thiini wa thi andu aria atongu muno thiini wa thi tungioya andu aria atongu muno 10 ni anini muno atumia koguo nikio kiratuma njuga atumia ni maimagwo mieke ona gukorwo nio machangagira muno thiini wa uthii wa nambere makaga gukorwo makiheo mieke ya kwiyumiria ona tungirora thiini mfano wa bunge twinayo ya parliament atumia ni anini ona aya marathurirwo 47 mongererekari tutirona aya angi ona aria mathuritwo ni 13 tukaiga no twende mieke ingi ya atumia aria mekwiyongerereke nigetha maundu maria matumia mekuo na bunge-ini ya senate makonaga andu akumaririria koguo representation yao ithi muno makaimo mieke na niho ndeyumiritie tani gukwiragwo maita maingi undu wa keri ni ati matieyumiragia tani ni ndeyumiritie gwitu ithiro ngaiga no hote gutongoria na tungithii na mbere guthura atumia amwe mathurwo MCA tani aria angi mathurwo bunge-ini aria angi tumathure magavana tugukorwo tuteithitie bururi witu nuga ni waimitwo mieke na ituro itiganite maimitwo atia na kuringana na gatiba ya bururi wa Kenya muthuri kana mutumia ko ni ukinyetie mieke ria yagarire wina kibande ni ukinyetie matanya maria mendekithia maria mothe marendekana gitura oro giothe no uhuranire no matiyumiragia tari mwaka wa 2013 guti mutumia gavana wathurirwo no guti mundu wagiririe mutumia no mukuhuranira giturwo kiu maimitwo atia ni magatiba ni hete atumia kanya gotongoria muno gicunje kiria kia 81 kira kiugite thiini wa atongoria tatu aria mahetwo wathani umwe wao korwa mutumia no riu thiini wa bunge ni kuhitukitie watho wa gukinyukia watho ucio gutire implementation ndirireko na thaicio na thaisi attorney general no arastrago kuma na watho uria ukuhe gicunje kiu gia gatiba hinya koguo ucio ni muhano umwe wa ati atumia ni maimitwo kanya na mahetwo ri ni mahenotia negere utongoria horo ati gutire mutumia wathurirwo gavana gutire no mogwo na niguo merugamite ingi no niki kiratuma undu umwe ni ati utongoria-ini ni gukoragwo na kindu gigwitwo violence kana ringi atumia ukona ni marahinyiririo guo ringi ona amwe ni marutirwo guo amwe manekwo maundu moru mufano ni mheshimiwa Alice Wahome wa gwitu Kandara anaheana uria turutithanagia wira nake na ni njokagia ngatho niwe kuhe kanya tungithie tukiheagwo twanya tatu atumia ni mekwiyukiriria nowe maundu maria agereire nginya ugaitwo maundu itangihota na kuga haha TV-ini nigetha angigakinya guthurwo na arugamite maita matatu niki giatumite Kandarage guthurwo ria mbere ni maundu matigaine toria njugire resources no undu umwe na guku ground woka ari watungana na andu very hostile kuria atumia ati mundu arakuona uguo handu one wewe mutongoria arambia kuga maundu background yaku maundu na matahucianite na hanini no tongoria hari riboti tuma nayo muthenya wa muthithinyi wa Inooro miaraho hari mubunge mundurume uri thibitari urahonia nguraro thutha utukurana kana kuhurana na mutongoria ungi mutumia niki kiratuma uge kana andu aingi makorwo makiuga atumia ni mahinyagiririo ni methukĩrio ritwa ni mekurumu ni meko maundu matiganite na ona arume kuritwo na makihitukira maundu ta maya turi na riboti tuma na riboti ingi ya muthuri uroragirwo ni mutumia wake kuri na uthuthuria ungi urathii na mbere kurarikana mutumia ni aroragire muthuri wake uria urakoretwo ari principal thimo uthuthuria iguru ria horo ucio uragithii na mbere
hi no twaye gutenderia muno arumia nao ni marahitukira mathina maya niki kiratuma mutumia ahitukira thina uyu akaiguirwo tha kana koneka tarahinyiririo no mundurume akerwa ucio ni mundurume tiguthie tondu tore kurari mbunge tutire na wira no urahurire ungi kana uri ungi na ngiuga go ndaiga tondu ni kuo ndutaga wira kuu mbunge-ini na hau no ho ndaiga atiriri wira ucio ndutagira mbunge ya guku Kandarari no go ingihota guthie na mbere naguo kuria mbunge ugakorwo ati ni kuratwarwo motion maundu mathuka muno matura-ini ringi madagitari magoma ringi okorwo ni mishara arimũ anathari mongererwo na arimũ yangi magagitwarwo National Assembly no ni kuga atiriri ti ati atumia magerera moritu nio mamurikagwo na ti ati athuri magerera moritu mationekagwo ni atiriri atumia nio makoragwo mahinyiririo na njira iria nene muno tondu matire na thauti ringi ungirora kwina maundu marathi na mbere imundu ingi cicoketwo gwitwo ngundi kumetwo guo tondu ni ayuthi tanyie ni kuria mekorete me hau magakomboragwo makaheo mbeca cia guthinya atumia cia guthinya athuri koguo othe athuri na atumia ni mageragira moritu no thiini wa utongoria kana siasa atumia nio moneka mahinyiririo muno na ti kuoneka ni mahinyagiririo tondu ungirora micamanio mingi ikagwo tuku nditanye ndi mutumia riu gwakwa gwitigira uthio micamanio yo tuku maundu ta mau uguo nimo matumaga atumia merwo ni marahinyiririo ugicoka kurora mbeca andu aria ingi makoragwo na mbeca ni athuri twathie kurora uhoro wa ciama na nie ndi wa kiama kia Jubilee ndi thutha wa Uhuru na niwe nyite ngauga guoko okorwo ni ta kiama gitirenda kuhe atumia nomination kuria marona guku no tucindwo ukona hau hena bias kana kwamuranio gwa atumia na athuri no moritu maria athuri mageragira ni makoragwo no uhuthu wa ku solve maundu mau komo ni makugo ku bururi-ini ri atumia aria mathiete na mbere hari horo wigi utongoria hari horo wigi githomo horo wigi utongari ni makoragwo makirumbuia kana makinyita aria me thutha wa guoko na kumonereria gacira kana kumamenta kumonereria uria meguthii na mbere nigetha makinye haria aya mathiete na mbere makinyite mundu ria wothe ugaga ati mutumia ni thu ya mutumia uria ungi ni akoragwo ahititie muno ta nye ndaiga ndutaga wira na Mheshimiwa Alice Muthoni wa Wahome niwe uhete kanya onaga gukorwo ngitungatira andu akandara ona atumia aria angi atongoria ri mfano gwitu kwina Mheshimiwa Sabina thiini wa county no akoragwo akinyita guoko kana kumenta atongoria aria angi anini acio atumia nio matuteithagiriria magatunyita guoko magatuonereria no uria tungihota guthii na mbere koguo ndingiuga ati atumia acio atongoria matikoretwo magitunyita ni manyitaga airetu aya nini ta nyumwe magatuonereria njira kuria mundu athiurwa gathondekwo ona ni tuonete magithiururuka icigo-ini cia mbunge o wodi makinyita andu aria mararugama makamahe mieke ya kwariria andu tondu rimwe ri ni gukora atumia tanya iretu ni maraimu handu ha kwaria mukona Mheshimiwa ta Alice ni kuga ni tukire na mundu fulani na akahe kanya ga kugeithania ona ndumiriri ria ndina yo ri rege kuria tuthire twakora kwina thina wa mai na ni uramenya wira wa mai we hamwe we handu-ini ha MCA no cio niguo ndiretha karora kuria gwitu thiini wa sub location ira yumite gakarara ni ithu twina itangirire inene na thiini wa ithiru twarora uheani wa mai uria uthiite tukona hena ithenya na ithenya riu ni tanye ndi mutumia nirio ndiyumiritie kuihuria igetha hakice o mucio ni wagia na mai matheru ma muberethi na ni kuga ati atumia matigutaha mai ringi ona makihura nguo na makiruta mawira maria mangi marutagwo ni mairi ni mekugia na ihinda ihuthu koguo kungia kwiyumiria mutumia tani ura understand maundu ma atumia na warora mutumia ni warora family yothe na tucoke mwena na ugima wa mwiri ithu atumia ni ithu tutwaraga ciana thibitari ona ungumira guthie thibitari ta ya Kandarari iria thaa ici iretwo Bildad Kagia Level 4 Hospital ni rabatiririo na ndina kionekia kurikia thibitari iyo andu aria ingi me kuu thibitari-ini iyo ri ni atumia matwarite ciana na no kio ndiraiga tombe twari mutwara mundu gwitwo Sabi twacokaria tukwariria uhoro wa arumia na aria nao makorwo magitungata ciana ciao kwa hinda riri mundu gwitwo Sami kwa hana atia muri tu mucoki we mwega muna ni uhoro wa mucio ni Samu wa kaunti kuma o haha mwena wa Naikuru aneho mwena wa Baibuli Naikuru tukamukira mohoro mainoro wega biu na ngagicokeria ngatho mutongoria ucio wi studio mutumia niaraza wega biu no riu ri ciuria kiria nie ngwendera kumuria hihi atumia tondu mona atumia nimekera ati makauga mathurwo handu no ukona nginya atumia enzao matiramadhura marenda o athuri hii atumia nikwĩtĩkia meteĩtĩkĩtie atĩ no mathurwo tondu bagiria mutumia mwenzake ni arega kumuthura hihi nĩkĩ gĩtũmi njokerie mĩtambo-inĩ thank you muno
tugocokia kiria ke be atukinyite hari kiuria giake ri nuga atumia ni makorwo magitwara ciana thibitari niyo maratungata ciana ona kona ndogo ni kuri arume Mario iki hihi ni kwari na ndigano na mutumia kana mutumia hihi kwa bahati njuru ni etirwo kana ni akwire arumia no ni marahitukira mathina ta maya ni mahitukagira ndega gicunje kiria kinene kia andu aria ungithie thibitari uguo kore ni kuria athuri nao meyumiriirie muno na makanyitirira family na acio ni ndenda turute wira nao tondu ucio wi ikari ni araigua ritu na akamenya haria mutongoria mutumia angirehe ithenya nigetha ona maundu maria ma athuri me ikari athuri single parent ri marorwo na ni teigo horo wa thibitari atumia acio bado no ndenda kumarora ringi tondu wathie thibitari wi mutumia muno nguku Murang'a kaunti ri ni gukora thirikari ya Mugathe Uhuru ni twikite wega muno ciana iria cithi wa miaka 5 ri tire ha thibitari na hau tukaiga ni wega na hau no haratuma njuga twi hamwe biu nawe mutongoria wa bururi no hau ati atumia we wi mutumia wi murwaru ndukuiguaga wega wathie haria ri ugakorana na mathina mwanya na nikio nie nderutire ndathurwo ni ngatwara watho thiini wa bunge wa kuhitukia atiriri mutumia wothe wina mwana withi wa miaka 5 ri onake agathondekwa atekurihio ni atatu gukinya handu guku bururi-ini mutumia agacagurwa rita president wa bururi wa Kenya no tukinye hau na tugukinya hau kwa ni atiriri ithuĩ mwe tuthurari muke muturorete mutunyitite guoko wega na ndina witikio ati ni gugathurwo mutumia president nituronire kuria kwa America turaina presidential candidate Hillary Clinton ndanatuika wa guthurwo no na nyino ndiraiguire wega na no tuwe support ururathurirwo ni atiriri we nawe we muradi ndorero muthire ninyo mungihe atumia hinya wa guthurwo na nituonetie kuria atumia manathurwo ni maruta wira wega na thiini wa thiri ni kureira citagwo sustainable development goal na njira huthu ni atiriri ni kioneki gia thi yothe ati miaka iguka gukinya mwaka wa 2025 ni gugakorwo na atumia mahetwo mieke iganaine na athuri ndikuga iganaine no at least ni magakuhiriria na makorwo mahetwo mieke nigetha kioneki kiu gikinyanire angiko thi yothe ni irona hena bata wa guthura atumia rio na inyo andu athiru ri mutiona hena bata wa gukorwo na mutongoria mutumia aya samuthe kiroria ni kigitumaga atumia maruga mari tikari kuhinyiririo ni arume ona wene matikaragwo magituganiri kana magithurana niki nie ngiuga gwakwa ni ngenaga ati ndathie ona korwo ni handu ndenda kwaraniria na athuri ukona atumia ni marayukia wega na ni manjukitie wega na ndi mfano wa andu aria atumia mararugama na riu ni tuhigite tene niguo kurera gwa mutumia ni thu ya mutumia uri ungi no ngirora muiritu wa hikari ndi ndakagerio mwaki no mutumia uri ungi koguo atumia riu ni ithu twi hamwe tukanyitana wega tukaheana urugari wa gutongoria na wateithia mutumia ri ona muthuri wake no wa muteithia ona ciana ciake no wa muteithia koguo ndingiuga mundu gwitwo Samini wega ni kunjuria kiuria kiu ndingiuga atumia ni maraga kunyitirira aria angi ithu riu ni turanyitanirira o uria tugura matangi o uria tugura thani riu tunyitanire turenda gutwara ciana thukuru ithome ciuke na graduation kabisa tuoe thimu ya mundu gitwa ero aturia kuma Mathira guhoka ni thiini wa kaunti ya Nyeri waero kana atia utika urutaba itwe yete hapo kibona na wakora na makrebe basi para ya kwa bodo to ko to de taki ekajoni bata kuite to de ake le kadwa to ko yere murie atumia magacambia atumia thengiå må no reke tå gä cokerie kä uria kä u aya thengiå må no må rå twaerwo aroria bahoro wĩgiĩ njambia ndikuga citire kuo na nĩ aria ũhoro wa guoya niĩ njĩtagwo njamba ya Ithirũ na ndĩyumĩrĩte itarĩ na guoya na mĩaka 10 ngoretwo ũtongoria-inĩ wa yuthi-rĩ ona ũtongoria-inĩ gũkũ Kandara ndirĩ ndagĩa guoya na nĩ nyonete atumia guoya nĩ twatigire o rĩrĩ twaugire atĩrĩrĩ nĩ ihinda ritũ koguo ũhoro wa atumia atĩ nĩ maretigira kwĩyumĩria tũkĩona tena aingĩ mũno meyumĩrĩtie gwetha gĩtĩ kĩa magavana angĩ meyumĩrĩtie gwetha gĩtĩ kĩa MP koguo nĩ guoya mũingĩ na inyuĩ aikari a Ithirũ muhe kanya na atumia arĩa angĩ meyumĩrĩtie mumahe kanya na mũngĩmahe kanya nake na nĩ mũthenya wa nomination kwĩyumĩria na kuga mũtumia ũyũ nĩ ndĩmũĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩmũĩ nĩ njũĩ na gĩthomo kĩega ta niĩ rĩu nĩ thiĩte University of Nairobi na ngakorwo ndĩna masters ya development yo thina wa na mbere koguo na ngĩũka kũhoya gĩtĩ kĩa
ithiro ri ni ndiramenya ko ni skill kana maundu maria makuruta wira ndinamo okoro ni experience ni ngoretwo tongore-ini kwa ihinda inene koguo ucamba we thiini wakwa na ucamba ucio ndiraheo ni riri ni kwirutira kweheria mathina ma mai kweheria mathina ma ũgima wa mwĩrĩ githomo kiagire ucio niguo ucamba uria twina guo atumia. Thank you muno. Jambi guku bũrũri-inĩ ri niki gĩgwĩko kana ni makinya marĩkũ megũkinyũkio nigetha maundu ma ũndũire mutumia kuoneka niwe wa keri hihi no ko wina ciana gucitwara thukuru ramba gutwara kamwana mwiritu no kari wa keri kuhika tene kugimarithio mariretu mitugo tene ya unduire mihituke ni mahinda ri niki kingikwo nigetha maundu maya mathire nigetha mutumia hote guthii na mbere ena kanya kaigana na ka imwana kana na arume. Nguga atiriri wa mbere ni wira uria mararuta atumia gutamburwo ati ni wira wa mucio na okoro mutumia ari hau mwaka broti na muthuri waku ri broti ni tuke ati ya muthuri tondu na hihi niwe warugaga raji guku mucio gwitu ithiru gugiakwo ri atumia nio matigagwo maikare na mafundi makiroraga no waka kurora ati hare record-ini ri atumia muthuri niwe wandikitwo koguo ni nguga athuri ni tumwendete no tu accommodate-ini wira uria turaruta wa mucio no ri ongeri o acknowledge ati ni urarutwo haya undu ungi wa kerere ni mutuhe atathurire magatiga kuona atumia tari andu o uguo ritwa riria rikihuthagirwo flower girls twina uhoti ni tuthomete twina experience twina maundu mega turenda kurehere andu aitu koguo maundu maria cioneki cia atumia na cikanyitirĩrwo na watho turamenya kwina mawatho maingi mahitukite reke matuike mawatho mau magukinyiririo nigetha hare mutumia aroneka ta aracokio thutha ri agakorwo watho ni uramuhe hinya wa gukinyukia na mbere undu uria ungikwo ri intervention kana undu wa kurora nigetha tweherie maundu mau ri ndirari uguo tondu thiini wa Egerton University ndathomeire kindu gigwitwo sociology degree yakwa ya mbere koguo ni ndiramenya atiriri tungimurika atumia ri maundu maria atumia mekagwo moru ta rape ni maimaga atumia hinya kana magakamacondora koguo makaga undu uria wa thiini ati no hote koguo maundu ta mau mangimurikwo na meherio ri ningi mbara cia micii zetagwo gender based violence cieherio mundu agatiga kuhurwo tondu ni mutumia ona athurio na matikahurwo matikahurwo na hanini na nie ni njoi mundu uratuhurira thimu kuhana ta idariria miaraho ni kana munare ona ithu turiega witagwa tena urahura kuma ko yeye taka kuona kama karikariki na bila kama kama mutumia pia leo kwa kaja yoni kile kwa ya nere kwa hiyo kana tumia nini ana kale ndo ngoja hii kitu ya kwa ore na mimi pia kaika na huko Thank you muno. Tukirikirie kiuria kiwarorio horo wigie itura riu ria keri kana arakwira hihi kiuria ni atumeigana thiini wa ki county amara kana itura ria meyumiritie ri niki gitumite atumia bururi-ini ungirora gitura kia president ni atumia nini muno kia governor ni atumia nini muno maugite ni mekuranira gitura kiu hihi kuri atumia maingihite ni gitura kia women rep niki kiratuma mai kwiyumiria kembera kiuria ni atiriri thiini wa ward ya Ithiru tina andu meyumirite ingi no tha ni ngamacinda na ndina mwihoko ati andu a Ithiru ni makaririkana ciugo iria tukoretwo tukiaria nao na ni nyamurania hingo ya kiamuranio kia nomination kia Jubilee ni makeyumiria na mahe kamweke kau no ni ndeika ndi mutumia ndiraigire uguo muthenya wa kiumia twigathingira ati andu aya othe athuri ni meyumirite ingi no ha mutumia no ni ndeika ndiyumirite na ndigathurwo tondu ndi mutumia ngathurwo tondu ndina kioneki gia kuhe andu mai ndina kioneki gia guthondeka iharo ta kiu gia kaguthithio erirwo hau tuthondeke ndina kioneki gia kwageria mathibitari bururi-ini niki gitumite bururi-ini aria mara ni tondu ungirora thiini kihitahitano kiria gikuo kia 2017 twina candidate aingi marenda guthurwo na nyingi gathiriria mugathe Uhuru wa Kenyatta atumia no mage kwiyumiria tondu ariri mundu turaheire SGR thitima iria turahutia suici uguo gakana ndarora maundu ta mau maria mugathe Uhuru atureheire ri nikio ngiratumage na atumia tukaiga atiriri ni atureheire na free maternity tuthie kuheo ciana tutirariha ta kahau kabere koguo maundu mau ri nimo maratuma atumia tuge atiriri tukwenda kuungana na Uhuru nigetha athii na mbere gututongoria na guturehera koguo hau no njuge atiriri atumia aingi turaigire kaba Uhuru rita riri ringi tumuhe kamweke kangi nigetha arikie maundu maria atwambiriirie mega haya kiu ni giturwa kia president iturwa icingi kia governor kia senator kia mubunge atumia nini muno kihanania na arume meyumirite kuhana iturwa ici ni nini tondu njugire
kurugama gite ta nyugo ndugamite nikirabatara ukorwo na resources ukorwo na mbeca nikirabatara ukorwo na network uyaine na andu na nikirabatara mathaa maingi no nginya ungiyumiria warie na andu anduthi tari akamurugu agathugu andu akarima mwaro agakuya andu acio anduthi othe ni aratakwa koguo ni njoete ihinda ngamakuhiriria na ngamera ndina kioneki giki koguo mahinda na atumia ngavana ni meyumiritie iteguthie muno ni nguheana kuria Embu kwina atumia ingi Kirinyaga kwina atumia ingi ona kwina Dr. Joyce Laboso urarugama Bomet ni ingi meyumiritie na no ndihoe ati we kwakwage kwa kwina mutumia urugamite muhekanya na ni ukuona tofauti ya utongoria mwega tondu mutumia ri eragwo ni abatagirira ituri ngoro ati ndungienda kuona uri ungi ndungite mundu woka gwaku office na thina ri ni ukumuteithiriria ni ukumuiguira tha ndiraiga ati arume matire thai ona ni maritha no ni atiriri mutumia ni ari fifth sense kaundu kau kana hau tuhetwo ni Ngai ga guteithiriria na ni matwana teithiriria koguo tungiheo kanya ga gutongoria ri kaundu kau ga guteithia ga gutuma kuge na thibitari njega kuge na health center atumia maheo mai ari ange maheo githomo tondu ari taru ungirora githomo kia nathari ni tukiignuaga na tukona ta gitarateithia na kure gwitu ri no njokerie mheshimiwa Alice Muthoni ngatho tondu ni mani athondekete mathukuru makahana magacoka wa ngato uria makirwo 1950s gutire mundu mwanakeri witu mara maitu ni marenga thengi muno makiria na gutikira gutucera na gukorwo tukiarĩria uhoro wigie atumia na kinya airetu guku bũrũri na tukihoka uhoro ucio ni gukorwo gitabanio mbere ya githurano tukionekana atumia ni megukorwo makiingiha thutha wa githurano turorekia mwaka wa 2017 ni ngatho ni wetikira kwanaria na ithuĩ aria matuhurira thimu na nginya ndumiriri iria makorwo mugitwandikira ririkana ona ciahanda thaa 1 nginya thaa 3 muthoni wa mukirite mutugo na Ken wa kuraya na ukorwo guku studio wakomenyia maria mangi tugukorwo namo ni tugacemania nawe ruciu mathaa ma miaraho giguterefe ini wa kujogitu kia mohoro okia miaraho ni ngatho inabana gutirora njitagwo muruki wa